Tuĩka arata rĩngĩ mũtuĩkaga andũ a bamĩrĩ. Ndĩ wa bamĩrĩ ĩno. Ũndũ ũrĩa ũngĩ twacirire na my brother hĩndĩ ĩrĩa twathikire maitũ tondũ nĩ ndamũthikire, anjĩrire we nĩwe ndatigirwo na nĩ atindaga akĩnjokera ũhoro ũcio. Rĩrĩa ngĩigue mũnogu mũno na aritũhĩirwo na ena ũndũ sensitive na to ũhoro ũyũ wothe tũkoretwo nake na mĩcemanio, nĩ niĩ etaga na nĩ tũciraga na tũkomanĩrĩria. Mwathani arogocwo. Gũtirĩ kĩndũ gĩ cama ta ũndũire wa mũndũ. Gũtirĩ kĩndũ rũrĩrĩ ruothe rũrĩa rũkenaga mũno rũtindaga rũkenete nĩ rĩrĩa andũ mareka ũndũire wao. Tondũ ũndũire nĩ kĩndũ gĩkoragwo thakame-inĩ ya mũndũ, ũndũire. Na ũndũire nĩ kĩndũ kĩnyitithanĩtio nawe na andũ arĩa makuire na arĩa me muoyo na arĩa magoka. Mwathani arogocwo. Tondũ ũndũ ũrĩa tũreka ũmũthĩ, harĩa Gĩkũyũ wakĩambĩrĩirie nĩho kwanjĩrĩirie gwĩkĩrwo ũguo, na Gĩkũyũ arĩa magoka thutha witũ noguo mageka. Na nĩkĩo kanitha tugaga atĩrĩrĩ, o ta ũrĩa gwatariĩ kĩambĩrĩria na ũrĩa gũtariĩ rĩu, na noguo gũgatuĩka kĩ hingo ciothe tene na tene, tondũ gũtirĩ na ũndũ mũgeni ũgoka gwĩkwo kana tũreka ũmũthĩ. Nĩkĩo ndaigua ũndũire witũ wĩ bata mũno mũno mũno. Njĩraga andũ kĩrĩa tũtangĩka no kwĩhia mehia marĩa mehagio nĩ Agĩkũyũ, to harĩ o tũmehia mehagia. Ndĩmwĩre kamwe, nĩ twaigua nĩ mahandaga itimũ kũndũ, rĩu no tũkĩhande? No maũndũ marĩa mega Agĩkũyũ mekaga nĩmo twĩkaga na magakorwo na cama mũno. Ũndũ wa mbere nĩ nyĩmbo citũ cia Ũgĩkũyũ. Hatirĩ na mũndũ haha ũngĩtũinĩra gĩtiro kana rwĩmbo rũngĩ rwega. Eh? Nĩ o rũmwe. Gũkũ ndiũkaga, gũkũ ndiũkaga ĩ. Ĩ, nũ nũ gũtũtongoria hau? Nĩ Wairimũ ũtũmire tũke? Nĩ Waithĩra ũtũmire tũke? Toka tũinĩre kau, ũka. Nĩ tũgũgũteithia. Ngwendaga mũmenye nĩ tũrĩ na ũndũire witũ. Thĩinĩ wa ibuku rĩa Kĩambĩrĩria 29 verse 26. Ndagĩka ĩmwe, ndagĩka ĩmwe. Kĩambĩrĩria 29 verse 26 nĩ mũndũ wetagwo Laban na, na hena mwanake ũrenda kũgũrana gwake na nĩ mathumbũranire, no harĩ ũndũ amwĩrire, akĩmwĩra atĩrĩrĩ, ti mũtugo witũ gũkũ kũheana mũirĩtu ũrĩa mũnini ahike mbere ya ũrĩa mũkũrũ. Ona ũmũthĩ ti ũndũire wa Agĩkũyũ indo cirehwo cia mũirĩtu ũrĩa mũnini na ũrĩa mũkũrũ ndarĩ areherwo indo. Ũguo Ahibirania kwĩ maũndũ tũratwarana hamwe nao. Laban abocire kũneana mũirĩtu ũrĩa mũkũrũ na agĩkĩra mwanake okorwo nĩ ũkwenda ona ũyũ ũngĩ nĩ ngũkũnengera no wambe ũkĩrĩhĩre. Haha hena kaũndũ ngwendaga mũmenye, airĩtu matiheanagwo tũhũ. Jakubu aga indo nĩ wĩra arutire arĩhĩre ithe wa Boni ta mũhũrĩre irũhĩ. Mwanake ũyũ witũ nĩ mũrathime nĩ Ngai tondũ ndanoka gũtuĩka ngombo ya mbarĩ ya Chege. Nĩona kanyamũ ga gwĩkũra. Ũngĩtũire gũkũ ũtuaga kahũa gũkũ na macani na indo iria ingĩ menacio, na menda gũthambio magũrũ ũkamathambia nginya ũiganie indo iria marenda makũnengere ririani. No to Ngai nĩ akũrathimĩte wĩna kanyamũ ga gwĩkũra, nĩkĩo tũrakena. Tũngĩrakarĩte ĩ, tondũ na ithuĩ tũngĩokire mũgũnda. Jamaa ĩno yaga indo yatũmirwo mũgũ mĩaka igana. Rĩrĩa ndire mũirĩtu ũyũ ũngĩ akĩrwo niĩ ndirĩ na thĩna, bora mĩaka ĩngĩ igana. Mwanake ũyũ ndĩmũiguagĩra tha ta ndĩmũĩ. Nĩ ũraiguĩra tha mũndũ na ndũmũĩ. Mwathani arogocwo. Ngwendaga kwaria ũhoro wa ũndũire, atĩ ũndũire nĩ kĩndũ gĩ cama na nĩ kĩndũ gĩatigire gĩacetwo nĩ maithe maitũ na tũtingĩcenjia na tũtingĩgarũra. No mehia marĩa mehagio nĩ Agĩkũyũ nĩmo tũtegwĩka na tũtikamacokera. Na hĩndĩ ĩrĩa ũrona Agĩkũyũ angĩ arĩa mekuo maumĩrĩte mahinda maya, Twĩna andũ metwo athuri a kĩama kĩama, angĩ magetwo atĩa. He maũndũ niĩ itanyitanagĩra namo. Tondũ niĩ nĩ thũire mũndũ ũkũnjĩra tũthiĩ mbĩrĩra-inĩ atĩ he gacohi tũgũthiĩ gũita ho. Okorwo nĩ ũramenya wĩna thirĩ na mũndũ, ũmũrĩhe oro rĩu. Ahurũka ahurũke gĩatha mũtarĩ thirĩ. Tũkire kũrĩha thirĩ wa ngomi cia mbarĩ ya Chege itigakĩgĩre mwana witũ. Kana cituohere irathimo kana citũthũkĩrie ciana. Tũkire kũrĩha thirĩ wa ngomi cia bamĩrĩ ĩrĩkũ? Na tondũ ngomi itigũka, andũ arĩa marĩ muoyo nĩo tũranengera indo handũ-inĩ ha ngomi nĩgetha marĩe, marathime, maige bamĩrĩ ĩyo ĩtũre. Mwathani arogocwo. Niĩ njĩraga andũ a gwitũ, niĩ ndikona thirĩ na andũ arĩa makomire, tondũ ndarĩkanĩtie nao mbere. Niĩ thirĩ taguo ndingĩrĩo nĩ mũtwe, nĩ ndawa nyuaga na hatirĩ ũndũ ndĩciragia. Gũtirĩ kĩndũ kĩũru ta gũkorwo na thirĩ wa ngomi, tondũ warĩo nĩ mũtwe wambaga gwetha athuri mũthĩnje, tondũ we nĩ ũraigua wĩna stress, nĩ ũraigua thirĩ nĩ mũru mũno, ũgũtũra na hukumu. Okorwo wĩ haha na wĩna thirĩ wa ngomi, ũthiĩ ũrĩhe nĩgetha waunĩka kũgũrũ ndũkauge nĩ ngomi ireka atĩa, irarandũra. Rĩhai mathirĩ, rĩhai kĩ? Rĩhai mathirĩ. Mwathani arogocwo. Na thirĩ nĩ kĩrĩko kĩrĩa mwarĩkanĩra na mũndũ. Thirĩ nĩ kĩ? Nĩ kĩrĩko kĩrĩa mwarĩkanĩra na mũndũ. Mwathani arogocwo. Hena ũndũ ngwenda twĩke mũthenya wa ũmũthĩ wĩ thĩinĩ wa Johana ĩmwe, Johana igĩrĩ kũrutia mũhari wa ĩmwe, no niĩ ngũthoma mũhari wa kerĩ. Ũroiga atĩrĩrĩ, And Jesus and his disciples had also been invited to the wedding. Ti nake Jesu na arutwo ake nĩma walikuwa wamealikwa, nĩmetĩtwo thĩinĩ wa kĩhikanio kĩu. Mwathani arogocwo. Rĩu ũndũ ũrĩa ũngenagia witũ, Lilia nĩ ũrĩa ndambire kũhoya, Lilia nĩ ũrĩa ndambire kũnyita Jesu ũgeni. We no gũthiĩ athire gwa Kariũki, na ũhiki ũgĩthiĩ na mbere. Nĩ wega rĩmwe mũgeta mũtungatĩri, onakorwo mũtigũthiĩ kanitha-inĩ, agoka kũhoera kĩhiko kĩanyu. Ũhiki ũkarathimwo. Union ĩyo ĩkarathimwo. Aya nĩ mohĩgire magĩta Jesu thĩinĩ wa kĩhikanio kĩao. Kĩrĩa gĩatũmire mamete nĩ mathĩna marĩa macokire kũrũmĩrĩra, no marũmĩrĩire Jesu e thĩinĩ wa kĩhiko kĩu. Ndibei nĩ yathirire. Ĩko yathirĩte Jesu atarĩ kuo. Ũhiki ũcio ndwagagaya. Ũmũthĩ ũyũ mohiki nĩ magagaĩte nĩ ũndũ wa kwagwo kwa wega wa Mwathani thĩinĩ wa mohiki macio. Let us call upon the presence of God in our relationships. Thĩinĩ wa mohiki maitũ tũnyite Jesu ũgeni, tũnyite Ngai ũgeni. Ũngĩrora mũhari wa Thaburi 127, Psalms 127 verse 1 ĩrauga atĩrĩrĩ, tiga nyũmba yakirwo nĩ Jehova, amĩaki marutaga wĩra wa tũhũ. Mwathani arogocwo. Except the Lord build the house, the laborers are building in vain. Kahiki kau kau karagũthumbũra karekie moko-inĩ ma Mwathani. Ũtũũro ũcio waku ũragũthumbũra ũrekie moko-inĩ ma Mwathani. No mwĩre rĩu nĩwe bundi, thondeka ũhiki ũyũ, thondeka relationship ĩno, thondeka mũtũrĩre ũyũ, thondeka haha, thondeka harĩa. Nĩngwenda tũnyite Jesu ũgeni. Toguo anyitirwo Kana ya Galili na arutwo ake, tũnyite Jesu ũgeni thĩinĩ wa mohiki maitũ, thĩinĩ wa famĩlĩ citũ, thĩinĩ wa relationship citũ. Nĩngwenda mwanake wĩ haha marendana na mũirĩtu magĩe na mahinda ma gũthiĩ handũ hoteli, manyue cai, marĩe kĩndũ, mauge nĩ Jesu nĩ twakũnyita ũgeni, ambanĩrĩria na ithuĩ, rambanĩrĩria na ithuĩ nĩgetha relationship ĩno ĩtũre, tondũ ndibei no ĩgathira. Mwathani arogocwo. Thĩinĩ wa ũhiki gũtiagaga crisis, gũtiagaga thĩna, gũtiagaga mbara, gũtiũkaga moritũ. Ona aya mũrona makenete ũũ, kwanoka moritũ, kwanoka ona mathĩna, no nĩ tondũ nĩ mehokete Mwathani, kwanathondekeka, kwanarũgama, kwanathondekeka. Ũngĩrora maraina haha, no wĩcirie matirĩ mamenana, no wĩcirie matirĩ ma, no nĩ ũndũ wa gũkorwo ho kwa Mwathani, Ngai agateithia maũndũ mothe makagĩrĩra. Ndihunjagia mũno.